Monica munini kana mutongoria waria nini thiini wa bunge Mheshimiwa Joe Kigara, mubunge uri andu macagurire tuti uria gwathire Mheshimiwa JJ, aikaria guku Kiganjo na andu a Gatundu muriega tugeithanie uguo. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Geithio cio ungi munene wagithio ni Kongo Smart Kawanjiku, gavana guku Gatundu manjitaga kanini kogi na ningenaga ni undu woguo. Your Excellency, ithui ta andu a Gatundu turi akenu muno muno makiria. Wira uria uraruta ni wira uroneka, kana mutirona wira uria gavana araruta? Mundu ni araruta wira wega? Mwana wa Singo Matha uyu ni araruta wira wega? Uyu gavana twendete. Gavana ukinyire hau na Ngai uria urathimanaga athi na mbere na gukurathima. Kuria hinya waku utangigutwara, tha cia Ngai cigagutwaraga. Maundu ni tuonete, ona kuria kia Mwangi ni tuonete ugika maundu manene gavana, ni utwakeire ICD, basari tukaheana, twina thibitari ya Ng'enda urame upgrade. Your Excellency, ona thoko ya Mutati kuria andu acio uraigua kwari na gikaro ta guku mambite gucemania mbere magathie kuria Mutati, na andu aku kia Mwangi maranjira Mutati ni magwetereire nigetha matwarire maundu mega. Your Excellency, tondu ni makwendete, ngwenda kuga tuthi na mbere na kunyitirira gavana, na ithui thigari cia gavana, ithui turi ta MCAs aguku gwitu Gatundu, na twaugire no nginya tuige our differences kando, tondu inyue ni mwacaguranire, inyue mutire na thire witu, githe tiguo? Ithui turi ta tongoria na ithui twina thire wanyu, na no nginya tumurutire wira, na wira witu ni uroneka. Gutire mutongoria tha ici twina miaka iri, gutire mutongoria utagirwo gukorwo akionania ni atia ekeire andu, githe tiguo? Koguo atongoria othe moka aria atandatu twacagurire makorio wira wao makinyitie ku? Kahuroka akorio wira wanyu na gavana ri mukinyitie ku? Na niguo wira uyu mwega ni uroneka. Your Excellency, ithui ni tukenete, ndikwenda kwaria maingi tondu ndikwene no ni wega gavana tondu tukiri o mucie. Your Excellency, kwina giko kiria kirekirwo kuria na ni turathi na mbere na gugikumithia. Ni turaheanire mathaa 24 Mheshimiwa Mubunge wa itura riri uria waumire guku agithie kuria Thika akiratha ciana ithatu akiruta mucinga. Turauga no nginya anyitwo, githe itiguo? No nginya eke atia? Mwana ucio uroragirwo ni mwana wa mugieki aracoka arathie thibitari gukoma ati ni anoga kara ni gwika atia? Ni kurathana, githe tiguo? No nginya tukomithie giko kiu. Na ithuĩ ta andu a Gatundu gavana ni turauga tutire na mubunge Gatundu South, tondu ona wira guku gutire wira tuonaga urutitwo ni mubunge. Gavana wira uria uronekana Gatundu ni wira uria gavana Kimani wa Matangi arutite hamwe na MCA aria macaguritwo, githe tiguo? Githe itiguo? Koguo ni turakumithia giko kiu kirekirwo ni mubunge Gigi Kagombe, sawa sawa. Na riu ni tukwenda gukorwo na mubunge witu riu, ni turenda riu mubunge witu gavana ukurutira andu wira, githe tiguo? Gavana ukurutira MP ukurutira andu wira, MP ugukindiria muhahikwa arutire andu we andu acio gavana ni maheagwo mbeca cirorete milioni 200 o mwaka. Marokire haria Mutati, andu aria maraheirwo basari gavana ni andu 50. Arokire haratindia andu magicinwo ni riua gavana haha, maroka magitiaga makiuga gutire wira uraruta. Maraheana basari nini muno haha citakinyite basari 50. Gavana basari irio heta Mheshimiwa Kahura na irio tuhete thiini wa miaka iyo iri irathie guthira mani mbeca nyingi muno, na ni turagucokeria ngatho muno, na aciari ni makenete na ni monete ugaruruku mugaro na uria kwari hau kabere kuria fomu ni kwendio ciendagio. Gavana umuthi basari yaku kuhetukira MCAs aitu iraheanwo na waragania, ni makaratima ni mukinyeirwo ni basari. Gavana uria araturutira wira riu tuge atia? Amurathime gavana, Ngai akurathime. Riu ruhonge rwa thuthuria mathaa 24 ni marathirire.
rugano ruria murageragia kuruga riu no ruhiu no uma ndungihithika ndungihingiriria rui na ndira. Gavana Cucu itu anjirire atiriri uria urigite kundeithia kuhurukia ati to ng'aragu ininaga mundu. Gavana akinjira ati ona huni nene ni njuru muno no ikurage. Nio turonire Mheshimiwa Kagombe ni undu wa kuhuna muno, nio mitugo ira rathi gwika atia na aru nake. Koguo ni turera ruhonge rwa thuthuria riu mahinda ni mathiru, mundu ucio ni anyitwo atwarwo kuria andu aria mekaga ciiko njuru matwaragwo. Andu a mokirire tene magicagurana no matiacagurire mwirugani, na ni tukwenda kumenya kuria umire tumenye kana akiumire mirio-ini kana ni atia. No guku gavana turaugire gutire mundu gukuhutia, tugukunyitirira tutari no hinga thiini witu nginyagia miaka 5 ithire. Ngai enda ageka uria ekwenda gwika na ithuĩ ithe itiguo. Haya, tuhurira gavana Kimani wa Matangiro tuge arathimwo itiguo. Thank you very much Governor ni undu wa guka na andu megukwa mwe akia Mwangi. Koguo ni gutuhe uciare tukugera haria na basari no metereire na tucui. Gavana tondu we niwe baba witu itiguo i na we gutire kindu wagaga mwana ndangihoya ithe mugate amune ihiga. Riu gavana ndu wa wendo uria tukwendete naguo andu akia Mwangi riu ukihetukire hau nigetha ona ithuĩ tugikene na tuge uruthie na mbere na kurathimwo. Thank you very much. Ngai aturathime riu na hingo ciothe. Thank you. Turire Mheshimiwa Ruhĩru wega. Ihinda-inĩ rĩrĩ ngwenda gukaribisha a minority leader etagwo Mheshimiwa Joe Kĩgara. Karibu sana. Asante sana MCA Kahura. Andu a Kĩganjo muriega. Ngai witu ni mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Nisalimieni hivyo niwaone. Asante sana. Amarĩtwo njĩtagwo Joe Kĩgara na nini MCA uyu turiganitie na inyuĩ haha Ng'enda ward kuria Gatundu ya muhuro Gatundu tauni nikuo gwitu, na ni nyendete MCA uyu wanyu. Ni mundu mugi, ni mundu turutanagia nake wira o wega. Ni mumwendete? Ni araruta wira wega? Nyonia uguo na moko ko ni araruta wira mwega. Asante sana. Hihi ri gavana nake ri ni mumwendete? Ni araruta wira wega? Ta nyonia uguo na moko nyone kana araruta wira mwega. Muri andu wega muno muno muno. Your Excellency Governor, nataka kushukuru siku ya leo kwa kufika mahali hapa. Na tondu ni tuwi we twambiriria wira waugire ndurikaraga wabici, uriukaga nginya ground ugaturehera indo iria MCA aramatha, ugaturehera basari, ugaturehera tucui na indo iria ingi. Ngai wa moyo akurathime ni wira ucio mwega uraruta. Nie ngoragwo thanguritwo kuria Ng'enda na ndakinya bunge ya Kiambu ngaheo gĩturwa gĩa gũkorwo mũtongoria wa arĩa anini niwe minority leader, na ngacoka gukorwo ndi kamiti ya budget. Kamiti ya budget niyo turoraga kĩgĩna kĩa wĩra ũyũ turaruta ta wa basari. Na niĩ ngwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe, His Excellency Governor, ciringi yothe tumuheaga nĩ ĩrarutithio wĩra, na nĩ wĩra ũronekana na maitho. Oni ucio muriganitie na maitho. Umuthi ithe mutikuma na basari na tiria mbere na tiria mwisho mukuona gavana guku, ona MCA wanyu ithe mutimwona guku matura mahurire iruhi. Umuthi njukite guku to turiganitie na inyue haha, na Mugikuyu ugire muriganio ni uriki na muhakania kagatia. Ona twauma haha twariki ona o tugukira mwena ucio nigetha tuge uma na uma ni ati wira ni urarutwo Kiambu. Ni makatima wira ni urarutwo. Your Excellency ndenda ukuririkania he ndi twiriga ukorwo na MCA aya kuria Gatundu gwitu tukiheana basari function yote eno twetereire ume wa vici uke mujumbe ungi ruona ndiye ngomweta ate arauma kuria ari aroka kuharagania mucemanio witu. Ni muraririkana horo ucio? We mucemanio wake ona ndangitwita
ona ndangĩenda kuhĩrĩria gate haria no mũcemanio witũ wa kũheana basarĩ cia county we okire kũharagania mũcemanio makĩrũa na thigari ndũire na clip kau ngarigwo mũndũ ũyũ no athamburi gani no to mwathani Jesu arĩ o igũrũ we tũrenda ũkwĩrwo ũndũ ũmwe mahĩtia marĩa manene ũngĩka wĩta gavana witũ nĩ kwenderio guoya nĩ andũ acio kana itiguo usiuzi uoga na mtu we andũ aya magũthurire magĩũkĩra tene magĩkũhe kura we na MCA wanyu Kahũra ithuĩ ajumbe kũrĩa bunge tumeamua tunasimama na wewe kidete to nĩ tũĩ Mũgĩkũyũ augire igũthua ndongoria itikinyagira kĩ ithe to nginya tũrũgame na gavana witũ na angĩkorwo mwathani Jesu enawe rĩ ũngĩenderia gavana witũ guoya ithe ti arute wĩra biũ athiĩ mĩaka ĩngĩ 5 tũrauga 10 bila breaks sema 10 bila breaks athiĩ arute wĩra to nĩ tũĩ wĩra ũrĩa ũbangĩte tarĩu basarĩ ici tũraheana mũthenya wa ũmũthĩ na ngũcokerie ngatho ĩno nĩ record to ndatara tũheanĩte basarĩ thabarĩ 4 nĩ 5 basarĩ thabarĩ 5 hĩndĩ ĩyo ĩngĩ magavana mau mangĩ twaheanaga o rita rĩmwe milioni 1 peke yake rĩu haha ona kamĩtĩ ici twathurire cia basarĩ ona matihihagia tũkĩheana ici ĩno ĩngĩ nĩyoka tũkĩheana cheki fomu nacio nĩ cioka ciana ici citũ cithome na ngũcokerie ngatho mheshimiwa Kahũra nĩ ndona wĩra ũrĩa ũratuta haha Ngai wa muoyo akũrathime tondũ ici nĩ imwana citũ na ciana citũ ũrarũmbũiya na aya nĩ andũ tũrenda rũciũ rwao rũgakorwo rũrĩ rũbacĩrĩru Mungu abariki kazi yako niĩ ndikwaria mũno to nĩ ndũramenya gavana arathiĩ kũrĩa gwitũ nĩgetha tũrute wĩra ta ũyũ lakini tunataka kusema hivi ucio ũkomete thibitarĩ atĩ kara nĩ gaturire nĩ kũratha mwana wene ucio ũngĩ thibitarĩ tũmũkũmithie araotoma tutikwenda roho rwa kwananga ciana citũ tutikwenda roho rwa gũita thakame ona inyuĩ aciari nĩ mũĩ mũndũ egũita thakame eriragĩrio ĩngĩ no ũcio mũndũ tũtirenda akinye gatũndũ ĩno nĩ mũrenda kũmuona aume thibitarĩ athiĩte igoti aume igoti athiĩte njera gũkũ tũrĩ aiganu nĩtũkũrũgama na baba witũ gavana haha tũmũrũmbũiye tũrute wĩra wothe nĩtũkwĩrũgamĩrĩra kana itiguo ũndũ tũtakwenda nĩ kwananga maisha ma ciana citũ watu wa DCI tunasema waharakishe hiyo uchunguzi huyo mtu apelekwe straight kwa mahakama aende jela sisi tuko sawa kama hataki kufanya kazi ni sawa wacha akae huko kwa jela Governor we ruta wira mheshimiwa Kahũra na my brother mheshimiwa Kongo Smart sisi tukae tukiwa kitu kimoja hata mheshimiwa wa Darugo sisi tuna pledge support yako hata kama yako hapa sisi tunachua gatundu tukuruta wira twike indu kimwe hau ni hega Governor arathimwo muonie ino moko abarikiwe sana asante sana Bwana Yesu awabariki thank you